kambĩini irathiĩ na mbere ikĩaragira. Thutha wa mũhũri biacara George Wambugu ũrĩa warĩ wa kerĩ thutha wa Mũchina Nyaga gĩthurano-inĩ kĩa wamũrania kĩa UDA kũheo wĩra ta mũmemba wa bodi ya rũhonge rwa ũtonga ũrĩa ũtakinyĩrĩtwo nĩ ene, mũini na mũteti Paul Waiganjo ũrĩa wĩrĩga kũrĩkia arĩ namba 2 hĩndĩ ya ithurano cia wamũrania cia kĩama kĩa DCP, onake erekeire kũheo wĩra thirikari-inĩ thutha wake kwanĩrĩra gũthama kĩama kĩa DCP agĩkwĩra ithurano icio citiarĩ na waragania. Mambo ambayo tulikuwa tunatarajia na tuliokuwa tumepatiwa na chama kwamba kitakuwa ama utakuwa uchaguzi wa uhuru na haki, ukweli uliokuwa ni kwamba haikuwa hivyo. Maana tulitoona watu wakitolewa kutoka kule Kipipiri, wengine wakitolewa Nakuru, na wanakuja na wanachagua candidate ama mwaniaji ambao walikuwa wamepatiwa sheria na amri kutoka kwa chama. Waiganjo anĩrĩire itua rĩrĩ akiuga rĩu muoroto wake mũnene nĩ gũcokanĩrĩria arũmĩrĩri yake mbere ya ithurano cia mwaka tũrorete iria augĩte ndakarũgama na kĩama kĩa DCP gĩturwa-inĩ kĩa mũmbunge wa Olkalau. Ni kwamba mimi si mwana DCP tena, kwa unyenyekevu mwingi, na wale ambao wanachaguana ama wale ambao wako katika kinyaganyiro hiki cha uchaguzi ambao unakuja wa by election, na watakia kila raheli. Thutha wa gũcemania na gĩkundi kĩa arũmĩrĩri yake hamwe na minista wa ũgendi Rebecca Miano, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira na mũtongoria wa kĩama kĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ kiumia gĩthiru, Kĩũnjũrĩ, Miano na Wachira nĩ moririe Waiganjo kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa Olkalau na tigiti wa kĩama kĩa UDA Mũchina Nyaga. Rĩu rĩ tuoka na Mũchina rĩ atitoka tondũ niĩ ndĩrahoera mwena wa Mũchina. Ndiye mlichagua Waiganjo, nyinyi ndiye viongozi ambaye mko mashinani hapa Olkalau, na kama Waiganjo amepata uamuzi kutoka kwenu kwamba mtamshikilia kwa ile safari iko mbele yake, nimeranĩire gũtigĩrĩra Waiganjo nĩ andĩkwo wĩra thirikari-inĩ nene nĩguo ateithĩrĩrie kũhũranĩra tabarĩra cia ũkũria kũrĩ mũingĩ wa Olkalau. Mũingĩ wa Olkalau naguo ũkĩũrio gũthutũkanagia gatagatĩ ga gĩthurano kĩnini na gĩthurano kĩnene, kuona harĩ bata ihinda rĩrĩ mathure mũmbunge ũkũmamathĩra tabarĩra cia ũkũria. Njamba ĩno yanyu rĩ nĩ mũgũtũtũma kĩama kũrĩ yo nĩgetha heo wĩra. Na rĩrĩ maabitha matiganĩte ya thirikari mathiĩte na mbere kũgenera aikari a Olkalau na muoroto wa gũkinyanĩria tabarĩra citiganĩte cia ũkũria. Atongoria a makanitha mathiĩte na mbere gũkinyĩrĩria bata wa thayũ o hamwe na mũingĩ gũtua matua hatarĩ gũtahwo nĩ hinya wa ateti wa kĩbeti. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mwako wa barabara ya kuma kũrĩa Gatanga gũthiĩ nginyagia Njabi-inĩ rĩu erekeire kũgomana, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhũthia na njĩra nene mĩhang'o ya ũkui gatagatĩ ga icigo cia Mũrang'a na Nyandarua. Barabara ĩyo ĩtuĩkanĩirie mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia ũrĩa nĩ gĩcunjĩ gĩa gĩthaka kĩnene kĩa Aberdare, na nĩ tabarĩra ĩrahutia mĩako ya barabara cia Mau Mau ĩwe ĩrĩ ũraihu wa kilomita 27. Hũthĩri ya barabara ĩyo na ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie mwena ũcio moigĩte ona nyamũ ta njogu iria irakoretwo ikĩmagia rĩu nĩ icokete gĩthaka-inĩ. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia ĩrĩa tũkũamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Na waikaria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ matarĩirie wagagu wao wĩgiĩ ciĩko cia ũici na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũheana mawoni mao megiĩ mendekithia ma watho ma mwaka ũyũ wa 2026 nĩ makũmithĩtie ciĩko cia ngukumio makiuga nĩcio iracũngĩrĩra kwaga gũkinyanĩrio kwa motungata thirikari-inĩ. Atongoria mũng'ethanĩro nao maugĩte nĩ makagũithia mendekithia macio nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ marahĩtũkia kana nĩ mendekithĩtie marĩhi ma igoti marĩa mangĩhatĩrĩria a Kenya. Thinacara ĩrĩ na ndagĩka 5 macio nĩ mohoro na njĩra ya matemo ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Twathiĩ rĩu kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ
ukireherwo ni Inoro FM. Nidakunyitwo ni muthikiriria wa Inoro FM na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra. Tũkwanjĩrĩria kũrĩa mwena wa Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũrĩku witũ Joel Kimani wa Njuguna agĩtũmenyithia ũrĩa indo cirendio mwena ũcio. Mathogora ma indo citiganĩte thoko-inĩ mwena wa Kipleft matariĩ ta ũũ. Thon meroni ĩmwe irendio ciringi 20, marenge mũthemba wa butternut makendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 30 na ciringi 40. Meroni kilo ikendio ciringi 45, icungwa rĩmwe rĩkendio ciringi 10, apple ikendio ciringi 40, marigũ meru rĩmwe rĩkendio ciringi 10, marigũ methĩ mwahu makendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 500 na 1000, gĩtũngũrũ kilo 1 gĩkendio ciringi 100, kitunguu saumu kilo 10 gĩkendio ciringi 3500, gũkũ nayo ginger kilo ikendio ciringi 170. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuingire mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua tunyitane na mũrĩku witũ Patrice Simbili. Tukimurika mathogora mwanya mwanya thĩinĩ wa thoko citũ nĩndĩkinyĩtie thĩinĩ wa taũni nini ya wendia ya Matura thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau na mathogora mahana to waru irebe cirendio gatagatĩ ga ciringi 950 nginya ciringi 1050. Minji cirendio kilo ciringi 85 o kilo. Mboco cirendio gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ciringi 75 o kilo. Ngwacĩ cirendio gĩbango gĩa 5 ciringi 120. Kabici irendio o ĩmwe gatagatĩ ga ciringi 30 nginya ciringi 50 o ĩmwe. Nyanya cirendio kilo ciringi 35 o kilo. Uma taũni-inĩ nini ya wendia ya Matura thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Na macio nĩ mũtũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Ahoya kurekerwo niwe wi watha nyingĩ ndũgatunine tũitĩrĩrie maguta merũ nĩamũgũtiaga matigari ndokareke batho tũtherere ndokareke batho tũtherere onakorwo nĩtũgũtherera tũgũtherera mwana waku onakorwo nĩtũgũtherera tũgũtherera twĩ mwena waku wamborete ithuĩ nĩtwagĩkĩmenyerire nĩnjũĩ we no rakare gĩakane mwaki ũgĩtũnine ndokareke batho tũtherere ndokareke batho tũtherere go there.
maitũ makoragwo igũrũ atwaima kĩgongo na-inĩ gĩaku tũruragio nĩ waganu witũ ndũkareke watho tũgerere ndũkareke watho tũgerere waganu-inĩ witũ onakorwo nĩtũgũtherera tũrotherera twĩ mwena wa tumwitaga Njoroge James ruburetagwo ndukareke tutherere kana rutagwo gutherera na ni ngatho muthikiriria ni rubura twambiriria muthenya wa umuthi ukiri mwega rucine muthikiriria na ni ndona ndumiriri ciaku ni irikitie kunginyira nyingi muno Diragwa Famco urauga ni urikitie kwarahuka umoja one tuned Michael Jogu Kiserian tuko sawa Jaribe Batito wa Shai Marigiti wafunaji wa Marimare Mwaniki Fudi na wakihara wake gada Mama Ken Mary na Jadhiman Kumarubis Mwaniki Giga Kumanya Hururu thank you Panuel Wainaina Munyinya wa Moina John Mudhoga Mr. Philip na John Githenya Kanyoro wa Timborowa thank you na mudogo wetu Gotea Patron Nyeri twikuwa Monoboro Matigari mwalimu Kimiti wa Mureu Arebushana thank you very much ni todo wa kurikia kwarahuka hamwe na ithuĩ rucine Wanyoike Wanango MC Maina wa Magoro Hagariane wa Kamano Joseph Gathu asante sana mwalimu Kimiti na mwalimu Kimani wa Mayoyo na Gitawal Magogo Washira wa Sarvi na MC Gathi Karikumushombe na William Kafugi thank you very much Alimuruta kwa mwalimu Giteru na karibu sana mzee Jogo Ishagashiro George Karuiro Kevin Gwandaru Edhoshi tuikwa good morning Doro wa Jogu na Ruhio wako wa Hoiti Nepenina Mudhoni Deritu Kumadoga Mana na Washira Wakirathimo Stanley Washira Kabore Daniel Charles wa Gas William Kafugi Karukimushombi na mudogo wetu Washira wa Sarivid Gathi thank you very much ni todo wa kwara hukarushine na tuambiririe muthenya na ikinya riu kana kogoro kou muthikiriria nigetha tuthie na mbere ginya tukirikiririe na guthomaga thiini wa ibuku ria Kuherethu 12 ririkanaga uria mukombi matuko maku ma unyinyi muira wa matuko ma urumoke ona miaka ekuhererie o iria ukoiga atiri ha uhoro wayo ri kaedi kenagai njokere ringi ririkana uria mukombi matuko maku ma unyinyi muira wa matuko ma urumoke ona miaka ekuhererie o iria ukoiga atiri ha uhoro wayo ri kaedi kenagai ne thiini wa ibuku ria Kuherethu 12 o hau muhari wa mbere tugucokerie ngatho muthikiriria ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ thinashara ehitukitie ndagika 15 uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe riri ni ithaa ria Hagaria kija viginya Githunguri tia nasho okinya Thika na Gatwenyaga Kiambu kaunti yothe Moigaga urutagwo mwiruti no wathikiriria guothe uraigwo ngemi cia Inoro FM Inoro ceceni hakuhi nawe kija viginya Githunguri tia nasho okinya Thika na Gatwenyaga Kiambu kaunti yothe Moigaga urutagwo mwiruti no wathikiriria guothe uraigwo ngemi cia Inoro FM Inoro ceceni hakuhi nawe riri ni ithaa ria Hagaria Ogene motare Inoro FM Inoro Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca no uri uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria
ũrigitani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Gacai kagirite gimari ni thaka jerunywa tucabaci natuo twororo na tukoragwo na feji thĩinĩ. Maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico. Indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com. Dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe. Macani ma dola, maguta ma kũruga ma dola, mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola neo vibe, indo njega kuma Dola Group. Nethina shara nehitukitie ndagika 18 ndumiriri ciaku ni ciakinya ciothe ni ndiraciamukira ndigwenda kwamba kuguthuka Dan wa Wadu. Thank you very very much. Ndiurikitie kwarahuka na mundu etagwo Joan Shi Kegwa Wageshi Kabio Esther Thathi Rastagal na urauga we kuone urikitie kwarahuka. G12 Hotel ni jori wa kwa mathore. Good morning ni tondu wa kwarahuka na mundu gwitwo Peter Kinothia Kavo wa Brian na muthurio gwitwo Gitao Captain na Merikive othe marahuke sana rushine na rudaingira kuri murimi murithia wa mahiu ndamukora ni hariirie wega arenda gukorwa kiumagara nigetha athiagethere mahiu make kindu ingiria kana kindu mangiria na togwetha egwetha ni gwetha na gukorwo agietha kuria kwagirire na nikio kambuni yetagwo Nice Choice makoretwo makureheire Nice Choice Animal Feeds irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea. Mena irio cia mahiu mothe Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu igathondekwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra ni quality na irĩ na standard ya kĩrathi kĩa igũrũ itigaga mahiu maku mena rĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiu maku. Wathia Agrovet kana duka ya kwendia cia irio hau hanyu ni ũgũcikora kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua ni kuo gũtũkora. Nice Choice Animal Feeds tugaga nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no thiĩ tũgũkwenderia mũtu wa Nice Extra Premium wa ngano, Nice Extra Premium wa mbembe na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea. Na weciria gũthiĩ kũndũ kuma Nairobi gũthiĩ Meru, Nice Digital kuma Meru gũthiĩ Nairobi, Nice Digital ũgĩthiĩ Embu na kũrĩa kũngĩ Nice Digital Supermarket, petrol station, kũndũ gwa gũkoma ona gwa conference. We mũthikĩrĩria nĩ warũmbũiyo na njĩra ĩrĩa njega na noguo tũngĩenda ũikare wĩbangĩte. Nake mũtumia wothe nĩendaga gũkorwo agĩtiga rũri kana gũtiga rũri rwa kuonania atĩ we nĩ arutĩte wĩra mwega, nĩ arĩ kĩroto gĩake, nĩendaga gũkũra na nĩendaga gũkorwo akĩrera. Tareke tũthiĩ thĩinĩ wa Fanikisha na gĩkĩ nĩ kĩondo kĩmbemba-inĩ kĩnyitagĩrĩra mũtumia kĩmbeca, gĩkanyitĩrĩra mũtumia kĩmataro na gĩkanyitĩrĩra mũtumia kũmũrehera andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ cover ya kuma ciringi 5,800 o mwaka. Wa kerĩ nĩ ciringi kana nĩ mbeca cia roni iria ũrakomberwo kuma ciringi 3,000,000 ciringi 2,250,000 nginya ciringi 1,000,000,000. Korea ngombo cia thimo muthikiriria na credit card ne ciringi 3,000,000 gũkũ gwa andũ metagwo Fanikisha. Premium card no gakorwo wina njĩra ya kũrogota mbeca ciaku na Equity Till na Equity POS na ningĩ no hote gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa bengi yaku wina thimũ yaku. Internet banking solutions toguo tumuthikĩrĩria kana nĩ kwambĩrĩria ũrambĩrĩria kana nĩ kwandandũra ũrandandũra biacara yaku kana nĩ kwenda gũtiga rũri kana arama. Fanikisha ĩthondeketwo nĩ tondũ waku. We mũtumia ũrĩ thĩinĩ wa biacara na wĩikaraga kana hihi na ndũkoragwo wĩbangĩte wega, Equity ni makorũmbũĩtie rũgendo-inĩ rwao rwĩtagwo Fanikisha. Rũgendo rwa Fanikisha rũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Fanikisha ĩkoragwo ĩkĩrũmbũiya atumia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩkĩo tũrakũririkania mũthikĩrĩria wĩbange wega. Teka ũguo mũthikĩrĩria, Fanikisha empowering women. Andĩka kiugo Fanikisha, ĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ibataro rĩaku, andĩka branch yaku, ũtũme kũrĩ namba 24990 na nĩ kũhota gũkorwo mũthikĩrĩria ũgĩikara wega. Fanikisha nĩ ĩrakũrũmbũiya na njĩra njega na nĩkĩo tũngĩenda rũcinĩ mũthikĩrĩria wĩikare wĩ handũ harĩa tugaga nĩ hega. Fanikisha
togukorwo ukiruta biashara ni kuruta biashara nginya ndagika ya mwisho. O ringi muthikiriria twakuririkania ni Fanikisha ibataro riaku branch yaku kuri namba 24990 ni kuhota gukorwo gikinyukia ikinya riu ringi hatari na gucoka na thutha. Nawe murimi mureithia wa mahiu ndugacoke na thutha, twaria horo wigie gukorwo kirima urimi wina umithio. Twina irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio cito ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio cito cia Grovetin ona kana nduka ya irio cia mahiũ irĩ hakuhĩ na hau hakwanyu. Twĩ Nyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana na ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium ũcio nĩ wa ngano, Nice Extra Premium wa mbembe na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea. Maũndũ mothe tugaga nĩ siri ni Nice. Wenda gũtembea Nice Digital City ma conference accommodation supermarket na petrol station muthikiriria we mũrũmbũiye na njĩra njega mũno. Ona ũngĩenda gũtwara family yaku na ciana ciaku, ciana cia thukuru cia kanitha, Nice Digital City ũkarũmbũiyo na njĩra njega. Noguo nĩguo muthikiriria wambĩrĩria gũikara wega muthenya waku wambĩrĩria. Na reke tũthiĩ rĩu harĩa ha Fanikisha nĩ ndakwĩra koragwo gayanĩtio maita mana. We mutumia ukoretwo we thĩinĩ wa biashara gwa kahinda ka mĩaka kana ka mwaka ũmwe, nĩ wĩiguĩte Fanikisha Shaba ĩno ĩrakũhe maũndũ megũkinya matano. Wa mbere, rũni rwa thimũ yaku rwa ciringi milioni 3 unsecured, rũni rwa ciringi milioni 10, wĩna health cover ya kuma ciringi 5,300, kuma hau wĩna gĩthomo kĩa gũthoma maũndũ megiĩ biashara na ũgakorwo ũgĩtũrĩinwo wĩna kũrũmbũiyo na kũheo mataro megiĩ biashara. Fanikisha Shaba ĩgũkinyũkĩria ikinya rĩu rĩngĩ na ũgakũra na ũkagraduate ũgathiĩ Fanikisha Dhahabu. Fanikisha Dhahabu nĩ mũndũ ũrathũkũma ciringi milioni 5 nginya ciringi milioni 50 o mwaka. Fanikisha Dhahabu ĩtũmaga biashara yaku kana ũhoragwo ũkĩamũkĩra mbeca ũkambambatĩria biashara yaku gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Wĩna nginya ciringi milioni 10 unsecured, no ũkorwo wĩna mobile wallet muthikiriria ya kũhora kuona maroni ma biashara, ũkaheo ciringi milioni 3 thĩinĩ wa thimũ yaku. Maũndũ ma LPO nĩ ũra finance hau. Wĩna Visa credit card na ciringi milioni 1 nĩ tondũ wa cash flow. Wĩna health insurance cover yaku ma ciringi 5,800. Na ningĩ toguo tu gĩthomo kĩgiĩ biashara na ũngĩhota gũkorwo gĩkũria biashara, mataro ma gũkũnyitĩrĩra ikinya gwa ikinya nginya ndagĩka ya mũico. Wenda kwandandũra biashara yaku, heo Fanikisha Dhahabu ũkorwo ũkĩona ũrĩa maũndũ mangĩagĩra na njĩra njega. Nĩ mwagũria mũnene mũno Nairobi no handĩkaga rita rĩmwe tu o mwaka. Ũhandĩkagĩra barabara-inĩ nini nene ona nginya expressway. Nĩ ihenya rĩrĩa rĩtwaranaga na ũrĩa ngoro ya mũciĩ wa Nairobi ĩrahũra. The Nairobi City Marathon nĩ Jumapili tarĩki 7 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Wĩrehe we mwene na ndũgatigie andũ anyu tondũ mwago ndũthiraga ihenya rĩathira, no ũthiaga na mbere kũrĩrĩmbũka. Sherera www.nairobicitymarathon.com umenye mathaa ma gũteng'era, njĩra iria igatengererwo na maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ The Nairobi City Marathon. Nĩ tũcemanie kuo kuma irĩma-inĩ na tũthũngũri twa kahũa na macani gũthio nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM. Shesheni hakuhĩ na rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitu ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ watu ginotana. Inoro Wita mũrutwo nĩ ũĩ atĩ ngũrwe nĩ ikoragwo na vitamin B ĩrĩa ĩteithagia kũhe arutwo ũhoti wa mwĩcirĩrie mwega ona ũhoti wa kũririkana. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri, nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ folia
kana bataraitha ya kũhuhĩra neno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18 kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ fertilizer ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe, kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre fertilizer ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya Foria, ũhũre mũmera waku na fertilizer ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Hihi ng'ombe yaku nĩ nyihĩtie iria? Nĩ ũrenda kuongerera iria rĩa ng'ombe yaku na njĩra hũthũ? Prolic maziwa kuma Medicel nĩ supplement ĩna minerals nyingĩ ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku kuongerera iria na kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩ hakuhĩ nawe. Prolic maziwa zaidi, ndama kila mwaka. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ, ndũkamakene tondũ wĩ mũrũmbũiye, wĩ mũhe kanya ga gũkorwo ũkĩhe ng'ombe ciaku irio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Nice Choice Animal Feeds nĩo athondeki njorua a irio cia mahiũ kuma kambuni ya kũrĩa Nice Mwea. Irio citũ ciĩ Agrovet-inĩ na nduka cia irio cia mahiũ hakuhĩ na kũu kwanyu. Tũrari horo wĩgiĩ teknolojĩ ya kĩrĩu, quality njega, mahiũ maku mena ũgima mwega wa mwĩrĩ na mũrimũ ũkora wothe, ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Na ithuĩ twĩ kaunti ici cia Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium wa mbembe na wa ngano na Nice Pure Pishori Rice kuma Nice Rice Millers. Na to ũguo tu, maũndũ mothe nĩ tugaga siri ni Nice. Ũngĩenda gũthiĩ mĩkawa-inĩ, mĩkawa nĩyo tũthiaga kũrĩa gũgwĩtwo Nice Digital City Petrol Station Supermarkets, na ũgakorwo ũikarĩte wega, ũndũ ũrĩa we ũngĩkorwo mũthikĩrĩria ũkĩenda gũkenerera ona ũkĩinũka gĩcagi. Na twarĩkia maũndũ megiĩ Fanikisha, twaingĩra thĩinĩ wa Fanikisha Almasi. Fanikisha Almasi nĩ mũndũ thũkũmaga ciringi mirioni 50, mũtumia nginya ciringi mirioni 800. Na Fanikisha Almasi ũraheo nginya kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 250 ma kũrĩha supplier kana gũthiĩ kwĩ distributor yaku na ũkaruta biacara yaku ũtarĩ na mathĩna. Nĩ ũkoragwo na bid bonds ciringi mirioni 10 ici nĩ ithaa rĩmwe ũgakorwo netwo nĩgetha ndũkage tender o yothe. Wĩna Mastercard, World Card Debit mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gwĩka ma shopping maku hĩndĩ ĩrĩa ũkuma nja wa bũrũri. Wĩna Equity American Express ĩna ciringi mirioni 3 nĩ tondũ wa kũrora cash flow. Wĩna business loan tugaga rwa unsecured wa ciringi mirioni 10, na twĩna health insurance cover ya ciringi 5,800 kwambĩrĩria hau ya kũgitĩra family yaku. Wĩna roni rwa thimũ yaku rwa ciringi mirioni 3, na ningĩ to ũguo tu ũkahota gũkorwo ũgĩthiĩ thoko cia kĩmabũrũri. Fanikisha Almasi wĩna mĩeke ĩtarathira gũkũ Kenya na nja wa Kenya. Tareke tuingire ĩrĩa njega tondũ ĩno tugaga to horo wĩgiĩ bengi, nĩ horo wĩgiĩ gwaka rĩu biũ. Biacara yaku ĩrathũkũma mirioni 800 mwaka, waingĩrio Fanikisha Platini. Wĩna roni rwa nginya ciringi bilioni 1, working capital ya ciringi mirioni 250, kana supplier kana distributor we mũrũmbũiye na njĩra njega kuma ciringi mirioni 10 bid bonds na ithaa rĩmwe mũthikĩrĩria. Mastercard, World Elite na Visa Infinite Cards mũthikĩrĩria cia gũthiĩ ma airport hĩndĩ ĩrĩa kuma nja wa Kenya gwĩka shopping. Wĩna Equity American Express ĩna ciringi mirioni 3, na rĩu haha wĩna health insurance cover ya mwanya kũrĩ we na family yaku. Na rĩu ningĩ wenda thoko cia kĩmabũrũri, wenda gwĩka biacara o harĩa ũngĩenda, wĩna Fanikisha Platini we mũrũmbũiye. Ũhoro makĩria andĩka kiugo Fanikisha, ibataro rĩaku rĩa mbeca, branch yaku ũtũme kũrĩ namba 24990. Fanikisha to horo wĩgiĩ bengi, nĩ ngwatanĩro ya atumia na kũmanyitithania na thĩ cia kĩmabũrũri ũhoro wĩgiĩ mĩrutĩre yake ya biacara. Wetereire kĩ? Andĩka kiugo Fanikisha, ibataro rĩaku rĩa mbeca na branch kũrĩ namba 24990. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa
Ndagaria. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mũingĩ wa bũrũri gũkĩrĩra thirikari thutha wa Aden Duale kuga nĩ megwaka gĩceceni kĩa Ebola Kenya makĩendaga na matekwenda. Aikari Nairobi gũthingata thirikari itheme na ungumania hamwe na ciĩko cia ũitangi wa mbeca na mwako wa barabara ya Njabine Nyandarua Gatanga Murang'a werekeire kũgomana. Macio na mangĩ maingĩ nona ciahanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria Moses Kuria nĩ ararĩria andĩki a mohoro na arauga we ndarĩ handũ akuruhanĩte na maũndũ marĩa marerĩkana marahanĩka Mount Kenya. Araugire abunge a mũng'ethanĩro macarie ũndũ ũngĩ matiga gũtinda makĩmũigĩrĩra igenyo. Nake Aden Duale araugire ararĩ bunge gwĩtetera kuna arakanio nĩ abunge no arauga twĩna facilities kana twĩna kũndũ kũngĩ gũthondeketwo kũndũ 23 gũthondeketwo na thirikari ndĩgũikara thĩ yũrie mũingĩ ciũria atĩ mamere meke public participation. Ũguo nĩguo araugire. Aracoka aroka JKL live aracokera o ciugo icio na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩkuo rĩ aria tondũ aragia taboiti rĩrĩ he handũ Koinange Jeff aramũririe atĩrĩrĩ kabongere spokesman wa thirikari handũ ha gĩturwa kĩu ĩnakĩo rĩu nao airĩtu arĩa kenda merĩgĩte gũcina ciana kũrĩa Utumishi megũikara thĩiniĩ gwa kahinda ga thikũ 21 nĩguo ndĩraiguire jaji auga no rĩu for now nĩ ekwĩrwo nĩ ekwĩrwo tondũ rĩu nĩ trial court kana igoti rĩgĩthikĩrĩrie rĩonekana hena ũira kana hatikĩrĩ no gĩko kĩu no gĩa gũgĩthiĩ na mbere gũkũmithio. Ona ũngĩrora ngathĩti ya Taifa Leo, ngathĩti ya The Daily Nation ĩroiga ciĩko cia gĩthagathago kũrĩa mathukuru-inĩ, ciĩko cia gĩthagathago mathukuru-inĩ nĩ ciongererekete mũno, mathukuru makahingwo mangĩ magacinwo na nĩ ũndũ ũratiga bũrũri witũ wĩna kĩeha tondũ ciana igĩcoka ona nĩ hĩndĩ ciana iraninire mweri ũyũ kuma ciacoka thukuru kuma ciacoka second term na nĩwe ĩkoragwo ĩrĩ nene. Ndiũĩ nĩ ngome ĩrĩkũ yũkaga ĩgathararia second term mathĩna maingĩ mũno, but all the same tũkũhoya Ngai ciana citũ iria irĩ kũrĩa mathukuru-inĩ makĩgĩe na ngoro ya kwenda gũthoma tondũ no mĩaka mĩnini. Actually ta rĩu arĩa me grade 10 rĩ matigia igana mathoma mĩaka 3 secondary ona yarĩ ĩno ĩkĩrĩ o rĩu kĩrathi kĩa mũico gĩtigarĩte irathi igĩrĩ marĩkie 844. Anyway rĩu rĩ karatathi ka Taifa Leo karauga kũrĩ na haho mathukuru-inĩ kũrerĩkana mathukuru maingĩ bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie nĩ kũgũmĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu gĩa gũthũkangia mathukuru ona imwe igacũngĩrĩra kũhingwo na nĩ kũronekana nĩ kũrĩ na andũ maragurara, nĩ kũrĩ maya gwĩkora hatĩka-inĩ ya ikuũ na maũndũ mangĩ ta macio. Ũndũ ũyũ ũkĩrehe wagagu gatagatĩ-inĩ ka aciari na anyiti itemi othe thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo. Maũndũ maya mokĩte na gũkorio ciũria nyingĩ igũrũ rĩgiĩ
uria ciana citũ cikaraga kũrĩa thukuru, ũhoro wĩgiĩ mĩtugo na ningĩ ũhoro wĩgiĩ kana kũrũmĩrĩrwo maũndũ marĩa marũmagĩrĩrwo nĩ ministry na ũrũgamĩrĩri wa thukuru. Gũkũ mathukuru maingĩ makĩhingwo mahinda kwa mahinda. Tarĩu thukuru waroretwo kũrĩa Limuru ndũrĩ wahingwo kana ndũrĩ wahingwo kuma rĩrĩa atĩ wambĩrĩirie, na mũthenya wa ira aciari nĩ marerirwo magĩre ciana ciao. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ mũhĩa nĩ ũgũkora ndeto ici cia thukuru ũrĩa wacinirwo kũrĩa St Joseph Seminary Moro mũthenya wa ira, ũracinirwo mũthenya wa ira na nĩ ũthũkangia mũru mũno ũyũ. Icio ciĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno. Tũthiĩ Bitaifa. Aretwo atĩa? Beatrice Wanjiko, ũyũ nĩ wa Naikuru. Definitely. Nakuru County, nĩwe ũcio. Nĩ mũirĩtu wa mĩaka 23, nĩ mũna. Rĩu rĩ, ona Mbũgua rĩ? Nĩ a confirm. Nĩ ekĩra tik. Na mwenye Mbũgua nĩ father. Oh. Akoragwo father. For now. Athikĩrĩria. Mũtumia ũmwe nĩ amakĩte gĩcagi gĩa Gĩtugĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Mũthuri wake orire mũciĩ mĩaka 6 agĩkua nguo na bag agĩthiĩ na ndaigana gũcoka. Rĩu mũtumia akĩrutanĩria mũno, akĩrĩmia mabuti, akĩrĩma ng'ombe, athikĩrĩria mũgambo-inĩ wa mũrĩmi na agĩtonga nginya agĩtongororoka. Mũthuri ngwĩciria ena kũu araigua ndeto arahũndũka. Toko hi mũtumia ũcio nĩ abichĩtwo mũgambo-inĩ. Acoka rĩ, rĩu mũtumia arauga atĩ guoya wakwa rĩ nĩ kũmenya mũthuri ũyũ nĩ athiĩte na kũu akorũra akarogotania akahara. Rĩu arenda gũka kũharia rĩu niĩ nani. Akauga ndegwĩtĩkĩra. After 6 years. No mĩaka 6 no ndararĩ nja ya Kenya. Ararĩ o gũkũ. Na ti kwaga tigiti. Ũyũ no mũkora ũguo. Aya, mũtumia ũmwe nake kũrĩa Kĩmende Kĩambu rĩ, twakinyĩrĩrwo rĩu na ithuĩ andũ a Kĩambu. Atĩ mũtumia ũmwe rĩ nĩ akorete handũ aceke tondũ ena nĩohete nda na ndaramenya tondũ ena mũthuri makoragwo nake wake, no ica-inĩ ikuhĩ nĩ akoretwo akiuma nja wa kĩhiko. Rĩu rĩ, rĩu atĩ nĩohete nda na ndaramenya nĩ yao. Kĩmende. Nĩ Kĩmende. Makĩgeithĩke. Harĩa Kĩmende nĩho. Andũ a Kĩmende. Makorwo mũramenya mũtumia ũcio. Ngathĩti ya Business Daily iria ihetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere, thirikari nĩ ĩragĩire na maĩnda. Akenya nĩ merĩga kũrũrũngana gũkũ mũciĩ wa Nairobi na icigo nyingĩ cia Kenya nĩ ũndũ wa kũregana na nyongerera ya maguta makĩria ma dithũrũ hamwe na maguta ma betũrũ, na nĩ mũrũrũngano warũgamirie Kenya na mĩhang'o yothe kwa ihinda rĩa hakuhĩ thikũ 2. Rĩu thirikari nĩ ĩrakoretwo yera Kenya Power mongerere ngarama ya thitima irongagĩrwo na ciringi 4. Muthenya wa ira waziri ugitwo Opiyo Wandayi ni araumirire na arera Kenya Power mutikae kuongerera marihi ma thitima tondu ni maretigira Kenya mahota kuongererwo marihi ma thitima ningi maumũrũrũke barabara-ini. Hari na ndeto ingĩ rĩu cia family ya Jomo Kenyatta na family ya muthuri wetagwo Andrew Ndegwa. Aya nĩo makoragwo marũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene biũ gĩa bengi ĩtagwo NCBA. Rĩu nĩ marendia gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana 66% cia NCBA nĩ irendio kũrĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo Nedbank Group. Media share icio gĩcunjĩ gĩa 66% nĩ megũkorwo makĩheo ciringi birioni 22. To ũguo tu share nĩ megũkorwo ningĩ makĩwagũra share cia kinya o ciringi ciringi kana share milioni 10.14 million stock kũrĩa South Africa nĩguo kambuni ĩno ya Nedbank ĩkoragwo ĩgĩikara. Rĩu no gũgĩthiĩ na mbere gũkĩrwo family ya mwambĩrĩria wa bũrũri mũtigaire Jomo Kenyatta na family ya mũthuri wetagwo Andrew Ndegwa no marongerera mũthithũ wao harĩ mbeca iria megũkorwo magĩkĩona kuma kũrĩa harĩ wendia wa NCBA, na ningĩ matiragĩtigwo moko matheri birioni 22 na ningĩ macoke magĩe na share milioni 10 kũrĩ bengi ya Nedbank Group. Karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ya BD twameiga thĩ tuoya ngathĩti ya The Daily Nation na ndeto iria ihetwo ritũ no gĩthagathago kĩa mĩgomo mathukuru-inĩ. Karatathi-inĩ gaka mbere nĩ ũkuona mbica ya arutwo acio 9 a thukuru wa utumishi kũrĩa mwena wa Girigiri Naikuru arĩa mararĩ thĩinĩ wa igoti rĩa kũrĩa mũciĩ wa Naivasha na kũrĩa matinathomerwo thitango no ihoya rĩao rĩa kwenda makorwo makĩrekererio na bodi kana mbeca baribari nĩ rĩraregirwo nĩ mũcirithania.
mwena wa thitango rendaga thikũ 30 kana mweri makorwo makĩrĩ thĩinĩ, no mũcirithania aramahe thikũ 21 marĩ rĩu rũmande rwa njera ya ciana kũrĩa igo mwena wa Naikuru kũrĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere kũhũngwo mahũri. Ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere, ciana 16 nĩ ciakuire kumana na mwaki ũcio ũrĩa wacinirwo kiumia kĩu kĩrathirire, harĩ na mbica cia CCTV ikĩonania kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ amwe ya arutwo aya macinire makĩhũthĩra maguta, tawa na mĩkondoro, na kũrĩ na ciana ingĩ makĩria ma 79 ciatigirwo irĩ na nguraro, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ ciana 7 ikomete thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta, ingĩ nĩ kunĩkanga, ingĩ nguraro cia mahĩa, na no tũrathiĩ na mbere kũmendithĩria kũhona kwa naihenya. No atũmenyithie cia thukuru wa kũrĩa St Joseph Seminary mwena wa Moro wakorirwo gĩcinwo Juma mothi ũtukũ, nĩ ũkuona mwako wa ndomu 2 iria ciakorirwo ikĩhĩa, naguo thukuru wa Moi Forces Senior Lanet kũrĩa mwena wa Naikuru onakuo nĩ ũrahingirwo kwa ihinda rĩtoĩkaine. Mathukuru nĩ maingĩ maihingĩtwo kumana na mĩgomo ya arutwo kũrĩa mathukuru-inĩ. Thirikari nayo ĩreka atĩa? Karatathi ka mbere ga kana ga gatano hamwe na karatathi-inĩ ga gatandatũ niho ndeto icio itambũrũkĩtio. Nĩ twacihinyia no rĩu twathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ Jeff rĩ, ndĩra andũ a Kilifi rĩ na andũ a kũrĩa Mombatha atĩrĩrĩ, nemenyerere kilomita 210 cia gĩcũa gĩa Kenya maĩ nĩ mekuongerereka. Maĩ megũkora andũ mũciĩ-inĩ. Ndona matũra ma kũrĩa gũgwĩtwo Mombatha kana Mombasa Island Coastline, Kilifi, Malindi Corridor memenyerere mũno tondũ maĩ nĩ mekuongerereka na njĩra nene mũno, na andũ arĩa mohĩgĩrĩre maũndũ maya nĩ maragĩtarĩria kĩrĩa kĩngĩtũma maĩ makorwo makĩongerereka. Icio cia hau karatathi-inĩ gaka ga kerĩ nĩ tũretha hihi andũ acio matwĩre marongerereka nĩkĩ. No rĩu rĩ nĩ ũndũ wa climate change. Ta rĩu rwa mũthuri wĩ haha haretwo Mokowe arauga kũrĩa mwena wa Lamu nĩ mũthuri wa mĩaka 38 akire mũciĩ eretwo Omar Bakari Mohamed. Mũciĩ ũrĩa maraikaraga kũu Mokowe rĩ, maĩ maroimire maramakora harĩa maikaraga. Ĩndũ kuona iria nĩ rĩtarĩ rathama ona kũrĩa Naivasha rĩ, na iria rĩa Baringo rĩ, nĩ mamwe ma maria marĩa marathiĩ na mbere makĩihũraga nĩ ũndũ wa gũcenjia kwa rĩera na ũrugarĩ. Nĩ tũgwetha ataaramu matũmenyithie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ta rĩu kũrĩa Baringo rĩ, iria rĩu rĩkĩrĩte nginya bara ya rami. Mũgathi mũgakora iria nĩ rĩcokire kũrĩa gwĩciria nĩ rĩageraga hau tene. Ndeciria arĩ mũthuri ũretwo Dickson Mbogua, ũyũ ohĩgĩrĩre maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie. Arauga ũhoro wĩgiĩ kuongerereka kana kuongerereka maĩ thĩinĩ wa iria ti ũndũ wa mbĩrĩria thaa ici, nĩ ũndũ ũkoretwo wĩkuo, arawĩta global coastal environmental risks, na akauga nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera. Karatathi ga gatatũ a Kenya aingĩ arĩa mekũririkana kĩguũ kĩrĩa kĩrĩga mwaka wa 2023 na 2024, kiugo El Nino ti kĩgeni kũrĩo. Andũ 245 nĩ makuire na mĩciĩ 78,000 ikĩhutio, na thĩinĩ wa mabũrũri 42 harĩ mabũrũri 47 nĩ makorirwo makĩhutio. Mbica cia icagi igĩtwarwo nĩ maĩ na bamĩrĩ igĩkua indo ciao na angĩ makĩrĩ kũndũ ndoro-inĩ nĩ cionekire kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩahota gũkorwo gĩkĩambĩrĩria kũringana na World Meteorological Organization. Maraugire atĩ mbura ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcoka, na akauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩharĩrĩria nĩ tondũ tũgũkorwo na strong El Nino, kana tũgũkorwo na mbura nene mũno ya munĩko ĩrĩa kũrehe mathĩna maingĩ mũno nĩ tondũ ũrĩa ũcenjia wa rĩera ũroka. Ndakora mũndũ ũgwĩtwo nĩ Secretary General wa kũrĩa kwa World Meteorological Organization aretwo Celesti Saulo. Araugire atĩrĩrĩ mbura ĩrĩa ĩrĩ gateo nene yarĩ ya mwaka wa 2023-2024. Secretary General wa UN etagwo Antonio Guterres nĩ aratũmire video na arauga andũ maikare meharĩrĩirie. Ona bũrũri wa Kenya rũtigĩtwo na thutha, mbura ĩno ya El Nino nĩ ĩgũka na ĩtũhutie na njĩra nene mũno. Andũ arĩa makũhutio mũno nĩ andũ arĩa marĩ kũndũ kũrĩa gũkoragwo gwĩ kũmũ na kũhiũ, arĩa me kũrĩa iria-inĩ rĩa kũrĩa rĩa Kĩhĩndĩ kana Indian Ocean, na nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ mbura ĩno ya El Nino. Page 4 nĩ watũhutĩria tũtigana icio ciĩgiĩ mathukuru kũgĩa na gĩthagathago. Aciari matiramenya nĩ ata maraikara mathikĩrĩirie makĩroraga mĩtambo ya ũkinyanĩria kũrĩa ndeto icio irandĩkwo.
arutwo acio kenda ekwirwo kumudia thukuru kuria na girigiri muthikiriria megukorwo maigitwo njera ya ciana. Jaji ndiraiguire akiuga atiriri kurekereria ciana ici ri ni guciga ugwati-ini ni tondu mahota guka gutharikirwo ni andu. Uguo nikio maraheirwo thiku 21 makorwo maigitwo cira wao gigacoka guthikiririo mweri kana mweri oyo turi wa gatandatu. Cikaratathi-ini ga gatandatu tugwaka handu keheri-ini ka arwaru a murimu wa Ebola mukiendaga na mutekwenda. Tini ndari uhoro uyu ni waziri Duale yararagia kuria bunge-ini muthenya wa ira. Kenya ni mekumucokeria thaa imwe. Karatathi ga 10 ciare gathe wa Gachagua tariki 8 mweri-ini uturi wa gatandatu niguo giikaro kia ndundu ya cirithania 3 magaikara thi kuria igoti-ini ria Milimani moige kana Gachagua ni ahagurirwo na njira irathingata watho kana ahagurirwo mugaru na watho. Kurerwa gikorwo igoti ni rikoiga Gachagua ni ahagurirwo mugaru na watho ni undu gukorwo kirituhia ithabu kana ndama cia githurano gia 2027 tondu Gachagua wa kiama kia DCP ni umwe waria makoretwo makianirira ni arenda kurirukia federa ya mwaho wa mung'ethaniro. Ni muhure mbica karatathi-ini gaka ga 10 mari na mutumia wake Pastor kana Reverend Dorcas kuria igoti-ini ria Milimani. Karatathi ga 12 minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen na nene aruhonge rwa ugitiri hamwe na Governor Sakaja mari kuria mucii-ini wa New York bururi-ini wa America mathiete gwetha muhiano uria America makoragwo na thigari cia kuramata mucii munene kuhurana na wikinaĩ. Riu Nairobi ni rerikana ni kugia na thigari cia mwanya na hari na riboti imwe yatwareirwo mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ Ruto ta kiumia kimwe githiru kuria thingira-ini wa ciumia igiri akimirega. Kuringana na riboti ino Ruto amirora oigire mathie macoke magomano ma njira mathondeke ringi na kuringana na munene wa borithi Kanja wa Kirosho aroiga angikorwo ni gukugia na ruhonge mwanya rwa borithi guku Nairobi rukoragwo rungu rwake niwe uria muraga no gukorwo agitongoria ruhonge ru. No Sakaja aroiga ruhonge ru rwa borithi akuramata mucii wa Nairobi rutukanio thigari hamwe na raia. Na by the way ni marathie mabururi maingi tondu wa igwai me New York ni megucoka mathie Tokyo kuwiti Japan na mabururi mangi magathi mageke kindu gitagwo benchmarking. Ona Ngeretha maragithie na Itali. Uyu ni Murkomen, Kipchumba, Eliud Lagat na mundu ugwitwo Sakaja Johnson other. Haya tuthie riri dunia hii mzuri sana. Riu twathie kuria bunge-ini twakora muthuri urariria bunge akimera atiriri ithui gutiri mundu tuguthikiriria twatua gwaka handu keheri-ini ga kuiga arwaru a murimu wa Ebola tutiguthikiriria oro nao no na njira mekwagira ni kugenera ri ni njira ya guthie guthikiriria mawoni ma muingi na he mundu watonyia finance bill na njira ya ngungo ni kibuku kinene. Uyu ni waziri ugwitwo John Badi. Cikaro cia guthikiriria mawoni ma muingi ndaiguire wa mucoba kinegena ati andu a Kiambu matino imira. Cikaro irare haria Kist muthenya wa ira guku Nairobi irare kuona no iragithie na mbere tugutirihana cia connect cia githomo gia CBE ni undu wa ciana citu iria iragithoma cia uhoro wigie possible career for learners who study metalwork. Ni uhoro wigie cuma ndie kana thukuru citu ni ikiri na rabu kana kundu ciana cingigithiaga gukionio uhoro workshop kuonio miako ya cuma. Metalwork ni ya ciana iria irathoma maundu megie ni STEM no pathway uhoro wigie mathabu engineering na technology. No mwana ni gwathia geke Metalwork kuria senior school ni subject ya senior school agiriire gukorwo haigireire maundu-ini megie pre-technical na integrated science. Agagithie na mbere gukifadha kana guthie na mbere guthoma ni arabatara guthie thiini wa workshop kumenya maundu macio mothe. Rugano rwandikitwo ni murutani wa kuria Karatina University Mutahi wa Merisho ni expert wa maundu megie githomo giki gia CBE. Gatheti yo ya The Daily Nation tukimiiga thi Omanyara ni arathie kuria Rome Diamond League na ni arathakite kana ni aratengerete wega mahenya marari kuria bururi-ini wa China. Niwe urari njorua ya mahenya macio na cia mehariria mabitika cia World Cup. No thiko turatara ni tariki 4 mothe twatigia kiumia kimwe. By the way igathakwo muthenya tawo mothe next week. World Cup irabia Thursday.
Bas ici cia Johnson Sakaja gukorwo erite Charles Kerich ehithe ciahota gukorwo imureheire githina tondu Charles Kerich ni eritwo arihe kambuni imwe ya mawokiri ciringi milioni 106.7 akirega arega akioho mieri 3 njera no odeo ndiria korirwe gikinyanirio ni tondu ni acokire akihitha na kuringana na mawokiri aria matwarite cira uyu marauga ati Sakaja niwe ohithite minister uyu wake Charles Kerich cia karatathine gaka ga gatandatu angikona kana angionekana na mahitia ri onake ni agukinyirio makinya make watho tuthi turikirire tondu wa twina ndagika twina sekondi hakuhi thate haya tondu wa mugambo wa murimi icio cia ithako ria 2018 ni racokire gwicokerera ithaki twina ndu metagwo Butere Girls retagwo Reki Memorial Academy aria merikanaga machine rendomu ci hau karatathine ka uria ndikitwo ni mundu witagwo Cleo Malala tathie page 5 ri kamite ya kigina kana kamite ya budget ni nyihanyihitie mahuthiro ma thirikari kana ruhongero wa thani budget ni rothomwo mweri wa gatandatu ciringi tiririoni 4.8 na ni nyongerereku na gicunje gia 2.9 thingira wa iregi ni murengere besha uretagia bilioni 16 uraheo bilioni 12 na ni ugikora wabici ya mutongoria wa bururi ri na bilioni 8 ya Kindiki bilioni 3 hau kabere wabici ya DP iraheagwo ciringi bilioni 5 ici ciha karatathini kauga gatano ka gatheti yo ya The Standard tukimiiga thi tuthie migunda-ini twathie mugambo-ini wa murimi twina mwarimu mucwe mugambo wa murimi kamomile ni mumera mwega muno ukihanda thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500 ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ungia gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthegi wa urimi na guoko kwa urio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi jitikiria kuingira county namba 21 kuringana na first article 61 ya gatiba ya Kenya ino ni county ya Murang'a murimi umuthi twe guku mugai-ini na mugai-ini iri ng'araria nayo ng'araria iri Kandara na guku nikuo twi na murimi na murimi udari kindu kingi arimaga orotiga makorofia ma has murimi uyu ni akoretwo ena ugi wa mwanya na akiamukira muthegi wa urimi ni ndagutuma hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 niguo wone urimi wake njitagwo John Burugitu nimite guku ng'araria itura-ini ria mugai-ini nie nemaga makorofia na ringi andu ni manjitaga Bithi no yo ni nickname my official name ni John Burugitu bwana Bithi wanjiriirie kurima makorofia ri nie ndambiririe kurima makorofia mwaka-ini wa 200 hindi yo niguo ndahandire ma mbere kuma hindi yo gitorana namo nginya 2016 ria ndaritaire kuma kambuni-ini ya Cooper Motors Corporation ringiuka kurima officially na matunda commercial mahinda-ini maya ndina miti 75 na ni mahotaga kuhe production njega mwaka-ini uyu ni tukoretwo tukigurirwo makorofia na bei ya thi tondu irari 8 bob per kg tura expectaga bei ni gukorwo kiambata no ni undu wa challenge ya bara ni macokete na thutha tondu mwaka muthiru 1 kg twaguragirwo na 130 Kenya shillings ithi kuringana uria aratwira riu makorofia-ini kwahota kugia na utheri ni turambiriirie ha githii-ini kia DRI-ini hena factory rambiriirio ya guthambia makorofia na riu gwiciria acio ni mena mubango mwega tondu ni marenda ku introduce through cooperative uria turiyendagiria makorofia maitu overseas ta cooperative ya DRI-ini ni twacokaniriria na tukiona ni wega itunda mundu akaguragirwo na kilo na ni mambiriirio kugura na kilo kuma 8 bob nginya 130 although this year ni hakoretwo na challenge ni undu wa maundu maria makoretwo mabara ya Israel, Iran na America ni tukoretwo na challenge ya thoko ya makorofia koguo mwaka uyu ni tukoretwo na challenge nene nigetha tuhote ku improve wendia-ini wa makorofia undu wa mbere andu manyitane ta cooperative nigetha makendagia makorofia mao me kindu kimwe na magakorwo na mugambo umwe na ni tura expect tungikorwo twina mugambo umwe thiini wa Kandara no tukorwo tukiendia makorofia
makorobia maitũ wega na bei njega. Nĩ wega kuga atĩ wodi-inĩ ĩno ya Ng'araria ndĩrehoka thĩinĩ wa Kenya nĩwe ĩkoragwo na makorobia marĩa maingĩ mũno, na rĩu gũkũ mwena wa Kandara na onakuo nĩ makoragwo mekĩrĩire makorobia mũno, no nĩ ta kuga rĩu mena kĩganda, na korwo andũ a gũkũ Kandara na Murang'a ĩrĩ yothe mwatua itua rĩa kwĩyendagĩria makorobia manyu ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ broka na mũgethambĩria, nĩ mathĩna nĩ wathira. Bwana Mbithi tacokera haha. Nĩ tũrambĩrĩirie haha gĩthĩi-inĩ kĩa Ndiara-inĩ hena factory ĩrambĩrĩirio ya gũthambia makorobia, na rĩu ngwĩciria acio nĩ mena mũbango mwega tondũ nĩ marenda introduce through cooperative ũrĩa tũrĩyendagĩria makorobia maitũ overseas. Ta cooperative ya Ndiara-inĩ nĩ twacokanĩrĩirie na tũkĩona nĩ wega itunda mũndũ akagũragĩrwo na kilo, na nĩ mambĩrĩirie kũgũra na kilo kuma 80 bob nginya 130. Although this year nĩ hakoretwo na challenge nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo ma mbara ya Israel, Iran na America, nĩ tũkoretwo na challenge ya thoko ya makorobia. Koguo mwaka ũyũ nĩ tũkoretwo na challenge nene nĩgetha tũhote improve wendia-inĩ wa makorobia. Ũndũ wa mbere andũ manyitane ta cooperative nĩgetha makendagia makorobia mao me kĩndũ kĩmwe na magakorwo na mũgambo ũmwe, na nĩ tũra expect tũngĩkorwo twĩna mũgambo ũmwe thĩinĩ wa Kandara no tũkorwo tũkĩendia makorobia maitũ wega na bei njega. Makorobia makũraga rĩ gũkũ mwena wa Murang'a? Makorobia gũkũ mambagĩrĩria kuma mweri-inĩ wa April, tũkendia April ĩgathiĩ nginya mid July. Macio nĩmo ma mwaka. Ndara mwaka ciambagĩrĩria kwendio kuma mweri-inĩ wa 10 nginya November. Marĩa membia wega nĩ maya makoragwo me ma kĩmera. Ũguo nĩ ta kuga makorobia maragethwo mweri wa kana wa gatano na wa gatandatũ makoragwo marĩ ũgwati-inĩ tondũ nĩ macemanagia mũno na makorobia ma kuma kũrĩa mwena wa Peru o ũndũ ũmwe na Mexico na Latin America, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ magaga thoko mũno. Bwana Mbithi, makorobia nĩ mega? Ikorobia nĩ rĩega tondũ no rĩgũikarie thĩ, no rĩgũthomithĩrie mwana, no rĩgwakĩre kanyũmba gaku kega, no rĩgũikarie maica mega. Koguo ingĩũria mũndũ ũrarĩma makorobia arĩme tarĩ biashara, kilimo biashara. Na makorobia matikĩrĩ na wĩra mũingĩ, no kũhanda makorobia ũcoke make sure mũkorobia ũcio waku nĩ mũtheru, wĩke pruning, mũkorobia ũcio waku wĩkĩre mulching, mũkorobia ũcio waku wĩkĩre manure, mũkorobia waku nĩ wa kũhe mbeca. Mũkorobia to nginya ũrĩmwo nĩ mũndũ kijana, ona mũndũ muzee no arĩme tondũ mawĩra maguo ti mawĩra maingĩ, ona nĩ mwĩra ũngĩandĩka mũndũ sakacio na thia agwĩkĩrĩre mulching na agwĩkĩrĩre manure na agwĩkĩre pruning thĩinĩ wa makorobia maku. No mũkorobia nĩ wendaga maĩ, na taniĩ nĩ mĩkĩte sure nĩ njĩkĩte piping thĩinĩ wa mũgũnda wakwa. Makorobia macio hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kiangazi nĩ njitagĩrĩria maĩ. Bwana Mbithi, mũkorobia ũmwe rĩ umaga ta kilo cigana? Thĩinĩ wa mũkorobia ũmwe no ũkũhe kuma kilo 500 nginya 1000 kũringana na size na mĩaka ĩrĩa ũikarĩte. Na rĩu ũngĩgũkũhe hau ũguo ũgũrĩrwo na igana no akĩigua mũkorobia ũmwe nĩ ũragĩkũhe 5,000, na icio nĩ mbeca njega, nĩ mbeca cingĩkũiga wega na ũikare na tũmaica twega. Niĩ hau ndĩkuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua na macio mangĩ nĩ ũkũrũmĩrĩra. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ mũgai-inĩ nĩ Ng'araria, nayo Ng'araria ĩrĩ Kandara. Njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ mũcoe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kavaru nĩ magawaru, oga, arati, bitiruti, ndota icio. Nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ ĩkahĩtũkia ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ.
Muingi gukirira thirikari hamwe na Duale thutha wa kuga no megwaka giceceni kia Bola kambi-ini ya mbirarũ cia rĩera-inĩ mwena wa Laikipia, Kenya makiendaga na matekwenda. Aikari a Nairobi nĩ morĩtie thirikari ĩtheme na ciĩko cia ungumania na ciĩko cia ũitangi wa mbeca. Bajeti ya mwaka ũyũ ũngĩ wa kĩgĩna ĩtanathomwo mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ. Naguo mwaka wa barabara ũrĩa ũranyitithania matũra ma Njabini na Gatanga nĩ werekeire kũgomana na kũhingũra matũra ma Murang'a hamwe na Nyandarua. Guku ri umenye riu hindi yo bara etari njega ri njogu iraturaga guku riu ni imakaga ciigwa mirurumo ya ngari gacoka na guku thiini hindi iraturaga guku ndungirokire guku wi wika ni muke muri atatu kanana riu ni mutukaga mundu one wika. County government ni ramereria mata igoti riria turutaga riu hikona tumihe mbeca icio nayo ndingihota mawira maria Kijabi station irutaga. Bica ya guku ndikae guthuka gavana wa Matangi uke waranĩrie na station management kana kanitha o njire ore yothe ungihota getha andu acio akanju matige guka gutuharas. Ino ni thirikari utangimenya ni ati ikarite matigoturehera murimu kia hinya akao ni kugoma no tugome nginya bururi wothe na tumonia tugutiri undu mareka. Ine ndiraigua ndakarite muno ni thirikari ino twathurire tondu ni ndirarigwa atiriri iragaga gwiciria mukenya ni undu wake ithu tutienda thirikari ya muthemba ucio. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thirikari nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia na njĩra nene nĩ mũingĩ hamwe na atongoria nĩ ũndũ wa kũnyarara matua ma igoti hamwe na wendi wa mũingĩ na kuga no ĩgũthiĩ na mbere na mwako wa gĩceceni gĩa kũrigita raia a Amerika harĩa marĩnyitĩkanaga na mũrimũ ũgwati wa Ebola. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Aden Duale nĩ warakinyĩrĩirie ũhoro ũyũ mbere ya mbunge gĩikaro-inĩ kĩrĩa aracokagia ciũria kĩng'ang'a-inĩ, akiuga mwaka ũcio ũgũthiĩ na mbere ya Kenya makĩendaga na matekwenda. Nĩ ũhoro tuthũrĩte ciũria nyingĩ mũingĩ matũra-inĩ, ũkiuga thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩathĩkĩra watho na gatiba ũrĩa ũmĩathĩte gũkorwo ĩgĩthiĩ na gũthikĩrĩria mawoni ma a Kenya cikaro-inĩ matũra-inĩ. Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Cikaro-inĩ cia mbunge mũthenya wa ira, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale arakinyĩrĩirie no mwaka ceceni ya kũrigita mũrimũ wa Ebola yakuo kambi-inĩ ya jeshi ya Laikipia. Laikipia Airport is one of the 23 quarantine isolation center we are building and we will not stop it. Duale arĩ na ũrũme mũingĩ akiuga gũtirĩ mũndũ ona kana kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩgĩaka ceceni ĩyo ona thengia wa mĩrũrũngano ya kũregana na waki ũcio. The health of our citizens cannot and will not be decided by 3-4 people, 10 people who will demonstrate outside MOH. Abunge aingĩ makĩregana na mĩario ya Duale makiuga no nginya thirikari ĩthikĩrĩrie mũingĩ. The minister cannot fail to respond to the words of the Secretary of State in saying that the United States will not allow Ebola infected patients into their borders, because that is the issue that Kenyans are talking about. I'm yet to meet one single Kenyan who is in support of having this quarantine in Kenya, Honorable Speaker. And it is important for the government to know that the government exists for the welfare of Kenyans, and Kenyans know when their space is being cropped, Honorable Speaker. Na kuona kuri na watho wa igoti wa kurugamia waki wa ceceni ĩyo, Akenya makomithĩtie thirikari nĩ ũndũ wa kwĩhũra gĩthũri makĩenda ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩra watho ucio. No ũndũ ũmwe tu wonania atĩ ti therũ Kenyans nĩ matonyire kĩndũ-inĩ gĩtagwo bũrũri, marathwo nĩ wathani wa kũigi umithia na hinya mũno, na njĩre Kenyans mamenye atĩ rĩu bũrũri ũyũ witũ tũtina democracy. Ũndũ ũcio nĩ tũkũmithia na njĩra nene mũno, na twĩre Duale Kenya tũtikinyĩte hau, na no twende kũmwĩra atĩrĩrĩ mwĩte ũndũ gũtũtwara handũ ona angĩkorwo nĩ kũgitĩra Americans. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel. Na kuo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga aikari nĩ morotete thirikari makiuga ĩrĩ na ũhinga ũhoro-inĩ mwĩgiĩ mwako wa gĩceceni kĩu kambi-inĩ ya mbirarũ cia rĩera-inĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki Laikipia. Mwena wa Kĩrĩnyaga aikari arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ
Maroiga nĩ ũhoro wa kĩriga kuona mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto aroigire nĩwe ũrahĩtũkirie mwaka ũcio thiĩ na mbere. Oro rĩrĩ athiriti ake makoretwo magĩkũma mũgathe Uhuru wa Kenyatta makiuga nĩwe wahĩtũkĩtie tabarĩra ĩyo hĩndĩ ya wathani wake. Ningĩ no marutĩte thirikari mahĩtia nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na mwako wa gĩceceni kĩu, makiuga nĩ ũndũ ũngĩrehera bũrũri ũgwati wa mũrimũ ũcio wa Ebola ũrĩa wanĩrĩirwo thĩinĩ wa thĩ mĩaka-inĩ ya 70 na ndũrĩ waingĩra Kenya. No rĩu marauga kũrĩ na ũgwati mũnene. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mũthenya ũyũ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akorirwo agĩkĩra mũkonde atĩ makorirwo magĩkanĩrĩra ngirimiti na thirikari ya Amerika nĩgetha gũkorwo gĩa gũgĩceceni gĩa kũrigita arwaru a mũrimũ wa Ebola thĩinĩ wa Laikipia Air Base. President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base. I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya. Muthenya wirari thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale nĩ arakorirwo akĩũrio ciũria nyingĩ nĩ ambunge na kũria akorwo agĩthathaũra gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo magĩaka gĩceceni gĩa kũrigita mũrimũ wa Ebola thĩinĩ wa mwena wa Laikipia. That they are a friendly nation and we are friends to them, but we cannot allow a situation that compromises our own nationals to maintain that friendship. We cannot allow such things in Kenya. No Minister Adan Duale nĩ arakorirwo akĩringa mũcumari wa mũthia na kuga kĩganda kĩu gĩkwakwo mũingĩ ũkĩendaga no ũtekwenda na maoni mao matirabatarĩka. Under the Public Health Act, we don't need to do public participation. We are not going to consult citizens. Even members of parliament here, when they fall sick, they rush to their doctor to make sure they get the best treatment. So this epidemic does not require any consultation. No mwingi nĩ ugĩte na thengi wa gũkorwo ambunge nĩ maracakaya na mwingi no makororwo makĩbe thirikari ya William Ruto binya. Na arĩa maratumbetio mũno nĩ ambunge tondũ mamũheire mũndũ ũyũ power ya gũthiĩ gwĩtia indo kũrĩa atekũma consult. Na ũcio nĩguo wĩra wa ambunge wa oversight, mbeca iria makomba maũndũ marĩa maria na nĩkĩo tũraigua atĩrĩrio mũthĩ. Nĩ tũrenda contract, nĩ tũrenda agreement, nĩ tũrenda maũndũ macio mothe maririe maigirwo metha-inĩ open way. Gũkũ mwingi bũrũri-inĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra Adan Duale ovamwe na thirikari ya William Ruto. Siezi waheo the kuga ati kaninya nyamo na quarantine no muhaka yakwo kuria na nyuki kundu gutukua kaundu kangi tondu magire meke public participation na mundu gwetwo Duale kuga ati public participation yo ndire na bata. Ino nĩ thirikari utangimenya nĩ atĩa ikarĩte. Nĩ ndĩraigua ndakarĩte mũno nĩ thirikari ĩno twathurire tondu nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ĩregaga gwĩciria mũkenya nĩ ũndũ wa kĩ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma matue matua mao na gĩthũri makehũraga na gĩthũri na matiratũria na nĩ ithuĩ twamaikarĩire itĩ-inĩ icio ithuĩ tũtienda thirikari ya mũthemba ũcio. Ithuĩ tũtirenda mũrimũ wa Ebola. Ndĩrenda kũria andũ arĩa atĩrĩrĩ araregire gũtwara kĩganda North Eastern nĩkĩ. Njoke ndĩmũririkanie ndĩmwĩre ũũ ogwo twamuthurire mwĩmbunge mwĩkirithĩtie ogwo na mũgakira ki mũririkane atĩ nĩ ithuĩ twamũikirie kũu no na inyuĩ ithuĩ tũma Ngai na gũtirĩ mũndũ ũgũkua kana Mount Kenya egũkua nĩ Ebola. Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũgĩtigana na icio cia Ebola rĩu tũgũkĩrĩa ũhoro wĩgiĩ meharĩria ma bajeti na ikaria mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ matarĩirie wagagu wao kumana na hũthĩra ya atongoria arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa wathani kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ na njĩra ya kĩonero na ũitangi. Na hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũheana mawoni mao megiĩ mendekithia ma ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ nĩ makũmithĩtie ciĩko cia ungumania rĩu makĩenda thirikari ĩthinge mahoro mothe bajeti ya mwaka ũyũ ũngĩ wa kĩgĩna ya ciringi tiririoni 4 na bilioni 800 ĩtanathomwo mweri-inĩ ũyũ tũrĩ. Jathani Kamau nĩwe ũrarikĩria ũhoro ũyũ. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũhinga mahoro marĩa mbeca cia mũingĩ ciũragĩra mbere ya mbunge ĩhetũkĩtie mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka ũyũ. Aikari gũkũ Nairobi makĩruta maoni ngũrani megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka ũyũ maugĩte thĩna mũnene gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũrĩ ungumania wa mbeca cia mũingĩ. How surety are we going to give to these Kenyans? Hiyo pesa tukiweka hapo itasaidia hawa Kenya, because we have been here in this Kenya, we have seen all kind of the disasters that has been happening within. Ningĩ macokete makoria mbunge matigetĩkĩre kuongerera igoti rĩa indo nĩkĩrĩa maugĩte nĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. This finance bill as it is, it does not explicitly include persons with disabilities in terms of assistive devices exemption. If we were to task these people doing mitumba, we have to consider
which kind of profit are they making so that they can be tasked? Mali mheshimiwa anatoka amesema mafuta inatoka, but saa iko expensive. Umefanya aje? Hiyo place unatoka saa hii tunalia mafuta. Utatuhakikishia aje hiyo generation inayotoka nyuma, watoto wa watoto wangu watapata vitu zikiwa cheap? Muikari giti wa kamiti ya kigina bunge-ini ya bũrũri Kuria Kimani ni gũtene ũthingata bunge matigĩrĩre gũtirĩ ndururu ya mũingĩ raugumio. Kile mimi nafanya ni kuhakikisha kwamba sheria ambayo nitawaomba wabunge wetu wapitishe ni ambayo itafanya ikuwe vigumu sana kwa hizi pesa kuvujwa na watu wengine. Gũkũ maya makianĩka bunge ya mahũa mũng'ethanĩro nĩ maugĩte makagũithia mendekithia macio wona makinyio cikaro-inĩ cia bunge. Mendekithia mawatho ũcio maratanya gũkinyanĩria bajeti ya mũigana wa ciringi tiririoni 4.7 ya mwaka wa 2026 na 2027 ĩrĩa ĩgathomwo wakana kiumia gĩũkĩte nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Tũmũrĩke rĩu ciĩgiĩ ũthii wa na mbere na mwako wa barabara ya kuma kũrĩa Gatanga gũtuĩkania nginyagia Njabi-inĩ werekeire kũgomana na nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũhũthia na njĩra nene mĩhang'o ya ũkui gatagatĩ ga matũra ma kũrĩa Murang'a na Nyandarua. Barabara ĩyo nĩ gĩcunjĩ kĩa mwako wa Mau Mau na ĩtuĩkanĩirie mũtitũ-inĩ wa Aberdare ĩrĩa ũraihu wa kilomita 27 hũthĩri yayo moigĩte rĩu no ũgwati wa nyamũ ta njogu ĩrĩa irakoragwo ikĩmĩkĩrania nĩ ũnyihanyihĩte kuona nĩ irethema mĩrurumo ya ngari na tũramenyithio makĩria nĩ Victor Kĩnuthia. Barabara ĩno yambĩrĩirie itũũra-inĩ rĩa Gataka-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a na kumĩrĩra taũni-inĩ ya Njabi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ona gũtuĩka waki wa barabara ĩno no ũrathiĩ na mbere kũrĩa gwĩkĩrĩtwo rami kũhũthĩtie mĩthiĩre na gũkongererwo ũthaka wa mwanya nĩ marĩa matũrigicĩirie amu ĩtuĩkanĩirie mũtitũ-inĩ wĩ ngumo wa Kĩmakia na ũrĩa nĩ ũmwe wa mĩtitũ ĩrĩa yũmbĩte mũtambũrũko wa Aberdare. Gũkũ rĩ ũmenye rĩu hĩndĩ ĩyo bara ĩtarĩ njega rĩ njogu iratũraga gũkũ rĩu nĩ imakaga ciaigua mĩrurumo ya ngari igacoka na gũkũ thĩinĩ hĩndĩ ĩyo iratũraga gũkũ ndũngĩrokire gũkũ wĩ wika nĩ mũke mũrĩ atatũ kanana rĩu nĩ mũtũkaga mũndũ one wika. Ageni arĩa matarĩ mamĩgerera kumera atĩa? Magerio marĩ ũkĩrayo mone rĩu wagĩrĩru ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ. Tena mĩthiĩre yarĩ mĩũru tondũ bara yarĩ njeke arabu njogu ĩrarĩa mwena ũyũ rĩngĩ mwena ũyũ na nĩ irahutania. Aikari a kaunti ici cierĩ matarĩirie atĩ rĩu wonjoria nĩ ũkũgacĩra na njĩra nene kuona nĩ marĩendanagĩria na kũgũranĩra magetha ma mĩgũnda. Rĩrĩa ndaiguire nĩ irathondekwo niĩ na ndĩkĩrire kĩo ngĩũka kũmĩtũnga nĩguo njĩkĩre bidii ya ũrĩmi na ndĩ mbere rĩu tondũ nĩ hotete kũhanda ĩka 3 cia mboga. Ndĩrera Ngai andeithie tondũ nĩ ndĩrona kĩoneki tũgĩthiĩ 2027 nĩ ngũkorwo ngĩhota kwĩrũgamĩrĩra na gwakwa mũciĩ ngahota gwĩka maũndũ mega. Na gũkũ gũtirĩ karati na mboga na gũkũ nakuo gũtirĩ marigũ ona rĩu tũhĩtũkagĩra barabara ĩno koguo othe nĩ megũteithĩka. Oroho no ĩtanyĩtwo kũnyihia thabarĩ kũrĩ mũingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na Rift Valley. Waki wa barabara ĩno nĩ ũgũtũteithia mũno tondũ na andũ aingĩ mwana mũndũ umĩte Eldoret arĩgeraga handũ ha kũgera Nairobi akwe gũthiaga Murang'a arĩ ũkaingĩrire njĩra ĩno arorete Murang'a tondũ nĩ easier. Ũrĩa ũkwendaga gũthiĩ Embu onake arĩgeraga njĩra ĩrĩkũ ehereire njĩra ya Nairobi nĩ kwehereria andũ rũgendo rũnene rwa gũthiaga kũnene. No na kũrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio kwĩhĩka kũrĩkia gwaka gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte gũkũ nao matereba makĩũrio gũkorwo na ũigĩrĩrĩkia mwĩrĩ na ithioro nyingĩ. Kwanja rĩu ona bara teno rĩ nona ĩna ithioro na rĩu ithioro icio ũngĩaga gũzingatia wahota gũcemania na maũndũ mangĩka hathara na rĩu tũngĩgĩa na wĩigĩrĩrĩki ũcio ithuĩ ta matereba tũgũtwarithia ngari wega na gũtirĩ na maũndũ tũngĩcemania namo moru. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Kambeini cia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ kũrĩa Nyandarua no irathiĩ na mbere kũnyita thing'a thirikari ĩgĩthima na hinya na mwaho wa mũng'ethanĩro mĩhang'o ĩrarĩirio tarĩki 16 mweri-inĩ ũngĩ ũroka wa 7 na ĩgucĩrĩirie ahũranĩri 9 arĩa mahĩtũkĩtio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC. Rĩu thirikari ĩragucĩrĩria ahũranĩri arĩa matoririo hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani makĩheo wĩra honge-inĩ ngũrani cia mũingĩ. Simon Ingũrĩ agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Thutha wa mũhũri biacara George Wambũgũ ũrĩa warĩ wa kerĩ thutha wa mũcina nyaga gĩthurano-inĩ kĩa wamũrania kĩa UDA
kũheo wĩra ta mũmemba wa bodi ya rũhonge rwa ũtonga ũrĩa ũtakinyĩrĩtwo nĩ ene. Mũini na mũteti Paul Waiganjo ũrĩa wĩrĩga kũrĩkia arĩ namba 2 hĩndĩ ya ithurano cia wamũrania cia kĩama kĩa DCP, onake erekeire kũheo wĩra thirikari-inĩ thutha wake kwanĩrĩra gũthama kĩama kĩa DCP agĩkwĩra ithurano icio citiarĩ na waragania. Mambo ambayo tulikuwa tunatarajia na tuliokuwa tumepatiwa na chama kwamba kitakuwa ama utakuwa uchaguzi wa uhuru na haki, ukweli ulioko ni kwamba haikuwa hivyo. Maana tulitoona watu wakitolewa kutoka kule Kipipiri, wengine wakitolewa Nakuru, na wanakuja na wanachagua candidate ama mwaniaji ambao walikuwa wamepatiwa sheria na amri kutoka kwa chama. Waiganjo anĩrĩire itua rĩrĩ akiuga rĩu muoroto wake mũnene nĩ gũcokanĩrĩria arũmĩrĩri yake mbere ya ithurano cia mwaka tũrorete iria augĩte ndakarũgama na kĩama kĩa DCP gĩturwa-inĩ kĩa mũmbunge wa Olkalau thutha wa gũcemania na gĩkundi kĩa arũmĩrĩri yake hamwe na minista wa ũgendi Rebecca Miano, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira na mũtongoria wa kĩama kĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ kiumia gĩthiru. Kĩũnjũrĩ, Miano na Wachira nĩ moririe Waiganjo kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa Olkalau na tigiti wa kĩama kĩa UDA Mũchina Nyaga. Ndiye mlichagua Waiganjo, nyinyi ndiye viongozi ambaye mko mashinani hapa Olkalau, na kama Waiganjo amepata uamuzi kutoka kwenu kwamba mtamshikilia kwa ile safari iko mbele yake, nimeranĩire gũtigĩrĩra Waiganjo nĩ andĩkwo wĩra thirikari-inĩ nene nĩguo ateithĩrĩrie kũhũranĩra tabarĩra cia ũkũria kũrĩ mũingĩ wa Olkalau. Mũingĩ wa Olkalau naguo ũkĩũrio gũthutũkanagia gatagatĩ ga gĩthurano kĩnini na gĩthurano kĩnene, kuona harĩ bata ihinda rĩrĩ mathure mũmbunge ũkũmamathĩra tabarĩra cia ũkũria. Tabeno yanyu rĩ nĩ mũgũtũtũma kĩama kũrĩo nĩgetha heo wĩra. Na rĩrĩ maabitha matiganĩte ya thirikari mathiĩte na mbere kũgenera aikari ya Olkalau na muoroto wa gũkinyanĩria tabarĩra citiganĩte cia ũkũria. Atongoria a makanitha mathiĩte na mbere gũkinyĩrĩria bata wa thayũ o hamwe na mũingĩ gũtua matua hatarĩ gũtahwo nĩ hinya wa ateti wa kĩbeti. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro Rũcinĩ, nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. ndangĩgirĩrĩka eno camba na niwe tũrarĩrĩria. Nĩ ũrabatara ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire na ũratwarana na mũtũrĩre waku. Cemania na Femi Love Teens Vibe iria nĩ tauro ciotheru ithondekeirwo airĩtu na atumia kĩrĩu arĩa matindaga makĩhanga mũthenya mũgima. Nĩ njeke, fresh na irakũheo camba mũthenya wothe. No tuko wakinya, Femi Love Night irakũheo ũgitĩri wa kũigana, ũgokĩra wĩ fresh o rũcinĩ. Amu gũtira makanio kũrũ waku ona kana matha. Femi Love Pads ciũkĩte nĩ ũndũ waku. Nĩ ironekana Kanini Haraka Stores, Muhindi Mweusi Supermarket na nduka ya hau hanyu. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0791288757. Femi Love, because you matter. Aikaria gatamayo, gũthiĩ mũtamayo, nginya gĩtamayo, gatondo, o nginya mĩtondo-inĩ. Othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Makerumo Kenya wao rũĩ rwa Ewasonyiro rũrigĩ rwa nyamũ rwa Olpajeta werũ wa mũthanga wa Doldol na rwa Kinaba Thofiri Rumuruti irĩma cia Oldaiga o nginya na Nyuki. Gũkũ guothe nĩ Laikipia County. Moigaga one people, one county, one destiny. No guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inooro FM. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Inooro igoro no igashina Mungu. Inooro
tugweterera iki ona ikasio tutu jokeri na cia tiondo esiwa ngwenda cia kanwa gakuwe mwene itana twasira wa ngoro yakwa Anguria mwana yo ewoi Twathire thibitare visiti Tokero twesa no kegia na ndai No nyende unjire mwana wakweku Ono ikasio tutu Tokere indo cia tiondo Esiwa ngwenda cia kanwa gakuwe mwene Itana twasira wa ngoro yakwa Ojere Maitho kwa maitho Agwathire atangurie mwane yo ewoi Katwaoyaga Ngai uriko nawe Na niguo twana tũrainara twaingĩ Ngai wetage indo mũgarũ na niĩ Ona ingĩ cia tiondo Jokere indo cia tiondo Esiga ngwenda cia kanwa gakuwe mwene Itana twasira wa ngoro yakwa Yaya Agwathire atangurie mwana yo ewoi Ukengaroro kare mwetanyoka Ukenga guthima rito wa wendo wakwa Nondo ndigatamburo iki waku Ona ikio cia tiondo Jokere indo cia tiondo Esiwa ngwenda cia kanwa gakuwe mwene Itana twasira wa ngoro yakwa John Demathio rwĩtagwo itua rĩa ngoro twabe tuthie mwena ũrĩa ũngĩ tũnyitanĩre na mathako tũnyitanĩre na Wambui wa Mũturi ĩndĩ angĩkorwo no wende kũigua maũndũ mega megiĩ dola ikara standby ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1:24 nĩ tufa wa mathako. Karibu sana muthikiriria tukuge iharo-ini tunaretha kimathi na mbere kwigarika thiini wa bitika itiganite guku bururi-ini ona nja wa bururi njeta mwana michezo number 1 oinaina wa kamukwa. Timu ya bururi ya mubira wa maguru Harambee Stars nirikitie mehareria mayo magucanio ya omothe ya gĩbũrũri na ya kĩũrata na timu ya Lesotho nĩrĩ gũthakwo mũciĩ wa Pretoria, South Africa. Ngucanio ĩno ĩgũkorwo arĩ ikereka rĩa mbere, ikereka rĩa kerĩ rĩgĩthakwo o mũciĩ-inĩ ũcio thutha wa thikũ ithatũ. Timu ya bururi ĩrabangĩrwo gũthaka na timu cia kuma mabũrũri-inĩ ma Kyrgyzstan na Palestine ĩndĩ itua rĩu rĩragarũrwo nĩ FKF nĩ ũndũ wa itũmi cia mĩtaratara. Kenya ĩkũhũthĩra ngucanio cia kĩũrata ĩkĩharĩria nĩ ũndũ wa ngucanio cia kwigatira tigiti wa gikombe kia mabũrũri ma Africa AFCON mbitika iria bũrũri wa Kenya ugakorwo ũkĩharĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na mabũrũri ma Tanzania na Uganda. Njorua ya bũrũri wa Kenya ya mahenya ma mita 100 Ferdinand Omanyala ũmũthĩ agũkorwo akĩng'ethanĩra na njorua ingĩ mahenya-inĩ ma Diamond League na marĩa makũhanĩka Rome. Omanyala akũng'ethanĩra na njorua ya Olympics Noah Lyles rita rĩa mbere kĩmera gĩkĩ hamwe na njorua ya mita 200 Letsile Tebogo kuma bũrũri wa Botswana na Kani Sibine kuma bũrũri wa South Africa. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ wa Rome, Lyles augĩte atĩ nĩ harĩirie wega kũiyũkia ũhotani. Well, my coach said that I'm in 985 shape, so 985 or better. That's what I expect. Yeah, I'm just having fun. You know, there's no pressure, and I can just run where I want, run what I want, and who against I want. It's not a situation of having to peak at a certain time. It's just. Mũnene wake Tebogo augĩte ararongoreria gũthiĩ na mbere na kuonania hinya wake thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ. At the Ultimate Championship, yes, but as of yet, it's just to build up the momentum, going into getting the right start, getting the right body form, getting everything right throughout these Diamond Leagues. Na muthianete refari wa bũrũri wa Kenya Josephine Wanjiko nĩ atarĩirie gũkena gwake thutha wa Ndagũro gũkorwo agĩthakithia mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa Africa kĩa atumia kĩa mwaka wa 2026 AFCON
akiuga nĩ ũndũ wa kwĩrahĩra mũno harĩ gabira ka airĩtu gĩtaro-inĩ kĩa Africa. Wanjikũ hamwe na mũrunawe Elizabeth Njoroge gatagatĩ-inĩ ka mareba 18 arĩa macagũrĩtwo nĩ CAF gũthakithia mbĩtĩka icio, na iria ikahanĩka tarĩki 25 mweri wa 7 na tarĩki 16 mweri wa 8 bũrũri-inĩ wa Morocco. Ũguo nĩguo maũndũ matarĩ haro-inĩ. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Ugima wa mwiri. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, gĩtĩkĩra kũgeithĩka na tũgĩthiaga na mbere na gũthomaga ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ ngwĩraga wĩtĩkĩre gũka harĩ ũguo thĩinĩ wa SMS ya 22989. Ũngĩngora Instagram-inĩ na kana thĩinĩ wa Facebook social handle ciakwa Wambui wa Mũturi nĩ ũkũhotorwo na ĩkũnjĩra tondũ nĩ ngoraga messages ciaku. Kiumia gĩkĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ amputation tondũ nĩ ndĩracokire kũmenya atĩ andũ aingĩ mũno marengeirwo andũ ao ciĩga, magũrũ, moko na kana kũrĩa kũngĩ megwĩkwo amputation no matiũĩ maũndũ maya. Nĩ ũrĩ wamenya atĩ rĩmwe no wĩkwo amputation na thiĩ na kasoro kanegĩa na kasoro ona kagĩgĩ na mathĩna matiganĩte. Nĩkĩo mũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ effects of amputation na Dr. Shage Mwangi, orthopedic surgeon. Wambui nĩ ngatho nĩ kũhe kanya gaka. Ũmũthĩ nĩ tũkũrora effects kana maumĩrĩra kana maũndũ marĩa mũndũ acemanagia namo thutha wa gũkorwo nĩ wekwo amputation. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ nĩ wamenya kĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ waku nĩ kĩeherio. Either nĩ warengwo kũgũrũ kana warengwo guoko, o kũgerera gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩtũmĩte wĩkwo operation ĩyo. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũndũ nĩ akoragwo ena inability to move. Akorwo nĩ warengwo kũgũrũ nĩ gũkorwo nĩ wakora ũrathiaga wega, nĩ waremwo nĩ gũthiĩ wega nĩ tondũ kũgũrũ nĩ kwarengwo. Either hii nĩ kwarengwo iru thĩ wa iru kana igũrũ wa iru kana opati kana level o yothe ĩrĩa ũngĩkorwo wĩkĩirwo amputation. Na nĩ gũkora rĩu hihi no nginya tũgũteithĩrĩrie nĩgetha ũhoro wa mĩthiĩre nĩgetha tũhote gũkorwo ũgĩcoka maica maku ma kawaida. Nĩ gũkorwo na wĩra hihi gũkũ nĩ kwarengwo, wĩra hihi nĩ ũkũhota kũremwo wĩra ũrĩa ũrarutaga hihi korwo ũrarutaga wĩra wa computer kana ũrarutagĩra wĩra na moko. Tondũ wa kĩga kũrengwo nĩ ũgũkora nĩ wagĩa na wathe ũrĩa ũngĩtũma ũremwo nĩ gũthiĩ na mbere wĩra ũrĩa ũrarutana naguo. Ũndũ ũcio ũngĩ na nĩ ũndũ wa bata mũno Wambui nĩ kĩndũ gĩtagwo stigma. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arengwo guoko kana kũgũrũ mũndũ nĩ akona stigma, ũgakorwo andũ aingĩ nĩ maragũkũiyũkia ũrĩa ũhana kana ũgakora hihi andũ nĩ marakwĩrorera mũno, ũrakora hihi nĩ wakora he tũndũ ũrekaga na rĩu ndũrahota gwĩka na kũndũ ũgacio gatũma ũkorwo nĩ wagĩa na kĩndũ gĩtagwo stigma, ũgakorwo hihi nĩ ũragĩa na self esteem nĩ yakorwo nĩ yathiĩ thĩ, ũgakorwo stress kana depression. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire mũno nĩgetha tũgĩthondeka hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ũhoro wa amputation nĩ tũkoragwo tũkĩ-involve ona counselors kana andũ arĩa megũkũhe mataro na mawaitha na occupational therapists, physiotherapists nĩgetha kũteithia mũndũ gũcokerera kũruta maũndũ kana kũruta wĩra thĩinĩ wa society. Nĩ ũkoraga mũndũ nĩ aga kĩndũ gĩtagwo independence, nĩ tondũ hihi rĩngĩ mũndũ mawĩra marĩa ũreĩkagĩra kana tũndũ tũrĩa ũreĩkagĩra nĩ waremwo. Rĩngĩ hihi nĩ ũratwarithagia ngari, rĩu nĩ gwatuĩka ndũkũhota gũtwarithia ngari. Kĩndũ kĩngĩ nĩ ruo, hau kĩga kĩarengwo kũgũrũ kana guoko mũndũ nĩ agĩaga na ruo tondũ nerves nĩ ciarengirwo, nerves nĩ ciatwaraga information na harĩa kĩanda wa hau warengerwo. Na gũkora mũndũ nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo chronic pain. Na nĩ tũkĩarĩria ũhoro wa chronic pain nĩ akorwo na kĩndũ gĩtagwo phantom limb. Phantom limb nĩ harĩa ũraigua akorwo nĩ kũgũrũ nĩ kwarengirwo, nĩ ũraigua bado kũgũrũ gwaku kũrĩ oho, nĩ ũraigua hihi torenda gwĩthũathũa twara na kũgũrũ nĩ kwarengirwo haha thĩ wa iru, ũraigua twara ta tũrĩ oho na wathiĩ gũthũa ũgakora hatirĩ. Ũndũ ũcio nĩ gwĩtagwo phantom limb, na nĩtũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa mĩthondekere ya mathĩna maya. Kĩndũ kĩngĩ nĩ gũkorwo atĩ ngothi kwaga kũhona na ũgakorwo rĩngĩ hihi nĩwagĩa na skin breakdown, especially angĩkorwo warengetwo kũgũrũ hihi nĩ tondũ wa mĩrimũ ya thakame, gũkorwo mĩkihe gũtwara thakame ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩwagĩa na kĩndũ hihi ona nĩ ũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo revision procedures, ũgakorwo nĩ ũrathiĩ theater o maita maingĩ nĩ tondũ wa gũthondekwo ngothi ĩyo ĩtarahona. Ũndũ ũngĩ Wambui nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo risk of arthritis, nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ weherio kĩga kĩu. Ũguo joint ici ingĩ nĩ gũkorwo ciĩna stress, tondũ nĩ gũkorwo igĩkua ũritũ makĩria ma ũrĩa ciagĩrĩire. Ũguo nĩ ũkora joint icio nĩ iragĩa na osteoarthritis tondũ wa overuse, na tũndũ tũngĩ ũgakorwo na mũndũ hihi nĩ aragĩa na kĩndũ gĩtagwo falls tondũ wa gũkorwo kĩndũ gĩtagwo center of gravity yaku nĩ yacenjia, tondũ hihi wa kũrengwo kũgũrũ na ũgakorwo balance yaku ya mwĩrĩ ti njega. Na ũkonania na ũhoro ũcio no kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo back pain, ũgakorwo hihi mũndũ nĩ aragĩa na ruo rwa mũgongo nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩrĩ wake ti balanced
effects to rari balance hindi iria arari na ciĩga ciake kana kuguru wi guothe. Na undu ungi ni kindu gitagwo joint contractures, ugakora ringi kiga kiu iguru wa haria kuguru kwarengerwo kana guo kwarengerwo joint icio ni iraremwo ni gucera uria ciagiriire. Uguo ni hari effects ngurani thutha wa amputation, na ni wega muno gukiaria na ndagitari waku nigetha ugakihota guteithio overcome maundu maya mothe. Ni ngatho no akigwa kogwo hindi ciothe ona kono homa kana ni dawa waheo ona kana ni kaundu kanini wekwo thibitari wacoka wainuka wakora wina gathina kana ni wambiriria kuigwa maundu taraiguaga tondu rimwe na ndani tuhegwo cia gutuhonia cigacoka cigaturehera thina ubati ucoke thibitari tondu gutiri kindu gikoragwo kirigana kwa igana. Riu githe tutiakimenya ni tuohiga gukira mbere, na ni ngwiraga atiriri wina uge wina munyaka amu gutiri hindi we mutino ri gukora ni amu wina umenyo makiria. Nie njitagwo Wambui wa Mutiri na ugima mwega wa mwiri ni ngwiraga ni kirathimo no tonga munene uyu ndungigurika ni gutugaga priceless ugacokagiria Ngai ngatho. Ugima wa mwiri thaa imwe hitukitie ndagika 32 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Hihi we mutumia muritu iniuwi ati irio iria uriaga o muthenya ni cia bata muno hari gukura kwa hakiri cia mwana waku na guguteithia kugia na hinya riria ukuite mwana. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Prolic maziwa niteithagia ng'ombe kugia na urugari ihinda riria riagiriire na ihu riayo rigakura ritari na thina. Prolic maziwa kuma Medicel yagiriragia uciari wa ng'ombe yaku na igakuhe gacaũ o mwaka. Prolic maziwa nironekana duka-ini ciothe cia Agrovet iria hakuhi nawe. Prolic maziwa, maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Mogene motare Inoro FM. thaa imwe na ndagika 34 ndamba guthie kamuira ndorete wakiri ndemurie cia horo wigi ugayani wa indo nyambe ndore kuria gugwitwo sisi ni dola na turauga horo wigi guku gwitu kirima-ini kahinda karare ho tutirariaga ngima muno ni tondu wa ngwicira wa kumenyera githeri na waru na kabici na indo iria ingi. No ica-ini ikuhi ni twambitie gukorwo tukiria ngima na njira njega, na riu kuruga ngima ndukaruge ngima o kuruga ngima, ruga ngima no ruge ngima ya mutu uria mwega. Turari horo wigi ni ukwenda hinya muingi urutaga wira, ni ukwenda ngima gukuhonia, ni ukwenda mucamo mwega, ni ukwenda rangi ucio mweru, ni ukwenda ngima njororo na niri uhuthu kana watu ni kuruga niri uhuthu wa guthonga ngima. Ta imagine na uria mutu uyu na ngoko murenda thamaki kana kindu kingi o giothe ni mutu mwega gwakinya ni maundu megie ugima waku wa mwiri. Na guku gwitu matuka-ini wikwo mutu uyu witagwo Dollar Premium Maize Flour, Dollar Premium Maize Flour na Dollar Gold. Maya kana uyu ni mutu wa ngima kuma kuria kwa kambuni ya Dollar, na Dollar tugaga ni kitu shwari. Toguo tumuthikiriria andu aingi aria mariaga cavaci guku gwitu Mount Kenya mendete cavaci cia mutu wa Dollar. Oguo wendete mutu wa Dollar wa ngano ona mutu wa Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour noguo koragwo wina ngima njega. Ngima ungiria kafu, ngima gapisi ka mwisho uraigua haria no ritu ugitigana nako. Na twari horo wigie Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour kitu shwari ni guturauga muthikiriria mekuria ground meduka-ini me supermarket-ini ona ni makoragwo kuria online. 500 grams, 1 kg, 2 kg, 5 kg otiga mutu wa Dollar Gold. Riu ningi makoragwo na Premium All Purpose Flour, ino ni uhuthu gukanda, ni ukoragwo kiona o hari bagiti ukona cavaci nyingi kana thabutha nyingi kana keki nyingi, na ni uri cama mutu uyu wa Premium All Purpose Flour kuruga keki, thabutha, mikorogo, donut, mandathi icio ciothe uroka na 500 grams, 1 kg na 2 kg. Na ni makoragwo no giwitagwo Atamak 1 na wa cavaci. Uyu ni mutu wa andu aria mendete ugima mwega wa mwiri kuria kindu kina tuhangarata, cavaci njororo, kuhuthira maguta manini, gukorwo ugikanda kimere na uronekana kuria Ketias duka-ini online. Na mutu uyu utheagwo na andu metagwo Kitui Flour Mills muthikiriria. Ningi no uthie kwa kituiflourmills.co.ke uhote gukorwo giteithika. Uroka na 1 kg
kg na 2 kg na wona ndacokereria nigukumenyithia cia mutu uyu ungi na maundu maku makoro makiagira o hihi kana ne wiguite ici ciegie nyama ya ngurwe uhoro wigie pork ne jagana turauga pork power pork safi life safi na turenda horo ukorwo kimenya mawega maria makoragwo theinie wa nyama ya ngurwe we murimi au hena biashara umenye mieri kana o mwaka wina ngurwe maita meri tukorwo ginya 12 muthikiriria turakora na mieri 5 na nuthu ginya mieri 6 ugakorwo gituthinja no kona besha nyama ya ngurwe kana pork ne koragwo na vitamin B1 na toguo tu ne koragwo na mineral etagwo selenium iteithagia horo wigie thigari ciaku cia mwiri kurwa na mirimo na thyroid health muthikiriria ungienda maundu megie protein nyama tienge we murutwo wa thukuru wina muciari wikangitie tumiaka wina mundu kana mwana waku ni akoragwo mathako-ine kana we mwenyewe ni endaga horo wigie gucokereria maso urafatara nyama ino ya ngurwe turari horo wigie pork power pork safi life safi turari horo wigie ni high in proteins ugo waguthuka busheri-ini kana mukawa-ini wethi urie kindu gigwitwo pork power na ni ukona maundu makiagira muthikiriria riu ni thaa 2 itigaritie ndagika 22 reke njoke imwe kwa imwe nginya kuria maundu-ini megie urugi na twathie kuri murugi wothe urugagira andu shavashi urugagira andu mandathi ukarugira andu sausage ni uretha maguta maria ungiruga namo maguta maria tugaga matikoragwo makinyita ginya dot ya mwisho maguta maikaire wega maguta matheru marehaga mucamo mwega na toguo tumuthikiriria we haria ungikorwo uri maundu maku ni mekwagira nike tungenda twarie cia barbecue twarie horo wigie grilling deep frying shallow frying baking maya mothe muthikiriria ni maku makuria kwa dollar cooking oil ni maguta mega muthikiriria na nimo tungienda waguthuka nduka-ini wigurire ningi toguo tu mutu wa yata Atamak 1 na ni makoragwo na wa shavashi softy ukohuthira maguta manini gukorwo gikanda mutu wetagwo Atamak 1 flour na chapati flour ningi mena ungi wetagwo premium all purpose flour uyu ni huthu muno gukorwo ugikanda na toguo tu ni wonaga kindu kana indo nyingi wenda mandathi maingi shavashi nyingi mikorogo maingi wenda keki nyingi o hari bagiti na ni uri cama makiria na riu ningi wenda kuruga ngima mutu mwega mutu wi cama mutu mwororo mutu huthu muno gukuthonga ngima mutu mweru wina mucamo mwega na wa kuhunia mutu ti ungi mutu ni wa dollar unga wa dollar turari horo wigie dollar gold na dollar premium maize flour hau ni tugikorwo turi muthikiriria na tugigucokerie ngatho ni tondu wa ukorwo wina ithui very good ni tugukorwo tukirora horo wigie kuria mwena wa kana kuria kwa Inoro TV korwo tukinyitandira nao nigetha tuiguira kurathie na mbere mwena ucio representing thaa 1 na ndagika 40 reke twambe tuikirie oro hanini tugicoka tucokererie na kuria mwena wa Karen. Mambo
kamwira tuthiete kunyitanira na andu aya ndagika oro imwe tu muthikiriria twambe tuingire kuria gwitagwo mwena wa Karen tuigue uria kurathie na mbere mwena ucio na mwandiki witwa Kamau wa Kangethe ari mwena ucio muthenya wa muthi maigiti ni thitango ndari nayo na andu aitu mararia uguo turaria makahura kura nyingatu ati ni ndiragiria andu maingatu marigiti ni ndathitangirwo thitango ingi ni ndareganire nake ati andu matikamomorerwo kuria